Morning maina twe hamwe muno Kikuyu nako igagugeithie sana ugikonyo wa thoko ya Kayole morning maina ke umeno nsize twe hamwe sana mitambo-ini na mugie na muthenya mwega engineer Taswa Naivasha nioka erega good morning great time Naivasha ni twarahuka wega reke nyendithirie gatha cia gatha ici muthenya mwega my mom Ruth Wanjiru Gicanga Kuguuria Nyambari MCA witu Virginia wa Maitha Gicanga MCA wa Hell's Gate Ward Governor Susan Kihika muheshimiwa NJUKI Eunice Mureithi aka Mama Soko Agnes Nonsizi Osho Shirwa Kubasiza na my sister Beatrice Wajiko Maige Kuguuria Kimende leke tulikie na mundu uyu gwitwo mwenyere wa waya kiumana Nonsizi no mukira njithika moimira daisi tumira muhotui nirajia higiza taigwa ndajito aya nitugwifaka munyili of wire kure marahukite muno George Bote Kuguuria Gakoo igithunguri Shirwa Uhuru Market bushi wake Mutugu Javia Chicha egithembe kigumo mundu gwitwo Grace wa Naivasha Kuguuria Naivasha Kariuki Kuguuria mwena akaigatu hamwe mutambo-ini Francis Mugera Nyakihai Kuguuria Muranga gwito na mundu gwitwo Sami wa Merera ndakire Naivasha na Esther Muigai Charity Jerry Maua na Waithira Generate akoragwo kure muna wa Qatar Gatari niguo ure Mr. Bugwa ndakire guku Mr. Bugwa is here with us na twagithi Bugwa ari na MC Radrikani again ya muno MC kana MP a master of ceremony Tarathi ile twayuthori hadu Ruga karumbo aka muzima na gati kone kana kurugane karari abono niguo Una igwira gakoya riu aracoka igwa ndu ni bathe karari kai dakau koire ha hari uguo twi haria haguthambia njiri haguthambia thia guthambia kai ndambirie kwanjeria sherehe asa mari razio no mukwe mwira nebu Gumoebu mwagitiga no ore aka no MC ari mwega tondu ari wao ndine to niterake okay ndewega tumaundu tungi no ndwega tumaundu tungi turasanja burando maikara me chonjo maikara me firi niguo tukiratheriera riri turikia ririo nirio rirari reke turi ihinda rirari tukimurikie ngathiti kabisa gatha cia mwanya thengi muno makiria kunyitio geni ororenge rucini rwego togo ni atwira ni rwa tariki 6 matuko no mathiete guthie mehikite kwihika ni thigo na maninagwo ni gukia na gwendithirie muthenya wa kirathimo na no wega nguririkania ati kuri guthereruka gutire ngware kiribico
okira na nigetha uthio gakimathe na nigetha ukicoke ona wagatwe kiguta ni kirume na ni mwathani wa kirumire tithwe ni ukuririkana na mwathani haria mukoyo-ini ngenda utuike wa gukirumo rucini rwega twina mundu gwitwo ng'ang'ambo ugwa ni tugukorwo tugitirire nake thiini wa ikireka riri ria NJUKI MUHUNGA IRUA tukorwo tugikimenya uria bururi urathie na mbere na gukigariura na maria mathiite na mbere gwikirirwo urito thiini wa ngathiti-ini citu. Karibu sana. Asante sana Maina. Oh yeah. Horo waku. Wakwa ni mwega. Niwa makiuga njagirite ta igutwe. Igutwe twagete ta muhuko wa shati. Wikindu. Kanya hore no muko ibeirie. Iyo korwo na nionekanaga hena kanyamo kega hau. Na hena andu maticaga mundu kona mundu ekite brown ciganona. Ega tondu ndungikio moko street-ini. Ona yo mundu no athame na muhuko. Ega kwivenyerera. Ungikijitwo guo ri. Asa punde kana akafura tagaka. Oh ai kaunike. Kana 3 piece takau. Kau ni gakurigiriria kidogo. Kwero atia? Getha itikae kuona riuwa. Ndire na uru. Ndire kuo wega. Nini? Kiambu no kwega. No turegaria niko hanete ta guguthuthua hanini twenda kwibarabaria tuone uria guguthia no maundu mothe ni mega ni ati mundu ndakuhura gavana akwina haro irathi na mbere na ndiramenya niki kiratuma ikorwo iho horo cio ni urarehe thina muno na ndironire na mundu ugwitwo Karungu Wathango ni wararirie muthenya wa ira akira gavana marie na MCA mona kana meko gwithania nigetha ndeto cia impeachment igithire ni tuguthie tugithuthuragia tumenya niki kiundu kirathi na mbere ona bunge ndego mena interest muno no horo cio megutwira ungiona handu hena ndogo ri mwaki nduri hanene hena kamwaki riu magirwo either mahorie mwaki kana makimenyeka hari ugiota kana makiongerere beturu hau ndio ndiramenya niki marorania no ni tuguthie tugitwiragia no general Kiambu kuhana atia Kiambu ri kwega okay although weekend ino ndirari kuo ndari kundu gwetagwo Suswa ni mathaini ndireteirwo mburi ni andu a miena iyo na ndiracemania na njiarwa cia mundu wetagwo Batian ari cifu munene muno na ora kuu ni uria wetwetwo kirima kia Mount Kenya githĩ hatire Batian na cikoragwo ci ithatu koguo yakire igongona inene ndiretwo kuu ni turakire na andu a mithemba miingi na kuraria kundu kwega na turakire mburi cia mathai ndingiri mundu gwendagirirwo njira i ngora gaceracera nikio ndoka na mbanji ino kwenda kuria tondu kwina andu 3,000 yukite Kenya ri andu 3,000 me Nairobi thaa ici maraheo mbanji teno muka gucera wina yaku ni ndahurwo bicaga ndina uma haha mundu no harathi maguru riu wako ndu kwenda gwitwo kanene ri ona akuhi ukaga ni nguthi hurwo bica murahurirwo KICC ngomba guthi kuhurwo bica kwa sababu muthi no nyume weka kwina ageni 30,000 mokete kwariria horo wa riera no horo wa climate no uria tukurwa na ng'aragu uria tukurwa na mathiri na maundu ta mau utari no ndungiingira na kwina ma president 20 maria me Nairobi umuthi maranyua cai na mandathi Nairobi yani unene wothe unene riu na security ya Nairobi ndirionekana hindi ingi ndirioneka ni wega muno makiria no ndu no agutwara Kenya mbere na njira na Kenya ni bururi mwega tigane ndu mauthukagia ri Kenya tu bururi muthaka muno no kuiguithania twagire kuiguithania tondu bururi uyu ni mwega na ni mutongu ndukigithie mwiroreri ndumugeithĩtie njagethie erohi itu haria hothe maikorwo mari ndimere mwe karibu sana kibindi-inĩ gĩkĩ gitu nitukenaga mutunyitĩrĩire ni mukoragwo mukite tene no nitukenaga twina inyui na mugatukiheaga feedback kana mawoni manyu nigetha tugakimenya haria turahaguria nyungu na haria turagitwarithia wega tugakimenya asanteni sana. Thank you. Ni kuri rumara hukagana no tondu acio the ndathoma rucini haria na tiothe no ari ndahota ni andu aria marahukite na aria tutirithanagia nao thiini wa ikereka ndi maiguaga ukimagweta ni andu abata muno makiria kama coke na kuri angi nginya matandikaga me kuri uguo no marathira mbere mihango yao ona ni marathikiriria na ni andu abata muno makiria. Asante. Ni tuingire ndeto icio wagiuka nacio ni tondu ra nicio iraria thiini wa ngathiti-ini citu ciothe rucini rwa umo twambiririe na ngathiti ya People Daily karatathi ka mbere na ndeto iria cirarĩrĩria no horo wigie climate na atongoria ati leaders speak up for Africa
turerwo atongoria gukorwo riu makiaria na mwario umwe iguru rigie kwaririria gitaru giki kia Africa. Na turaigwa ati Africa cannot grow because it is burdened by unfair debt. Turerwo ati murigo uria wigirirwo mabũrũri ma Africa ndũngĩtũma tukorwo tugikinyukia. Oguo niguo kuri kuratuika ithuĩ tũngĩthiĩ tũhoe mbia cia maendeleo tuhuragwo interest maita matano 5 times kũringithania na mabũrũri ma mũrimo especially ma kuma Europe na America. Tana theory China itanatuĩka ndongu ri China yathiaga komba mbia Japan makaheo rate ya 0.01% na makaheo miaka 20 ya kuriha 0.01 hau akiri kuheo magoka na mbeca icio Africa magatũrĩhia 10% na magatũhe miaka 10 ya kuriha. So ukora mundu ucio ona ngithia kombe ndagathina. Oguo niguo China yathire githondekaga mbia tondu mathia makaheo na 1% kana mbeca nini magoka nacio Africa. Okorwo meritwo nĩ twamuhe miaka 20 mwanjie kuriha ithuĩ magatuhe miaka 10. Noguo niguo mabũrũri maingĩ ma mũrimo mekaga. Tũngĩthiĩ kũhoya mbia tũrĩ andũ airũ tuthiaga tukerwo atiriri inyuĩ mũkũrĩha na 5%. Mabũrũri mangĩ ma mũrimo makarĩhio na 1%. Andũ acio gũtirĩ hĩndĩ mũkaiguithania. Gũkũ nĩ kũmarĩ very unfair. Na tarĩu bũrũri wa Kenya mweri ũcio ũrathirire rĩ nĩ tũrekirwo kĩndũ gĩtagwo credit rating. Mabũrũri ma nanja maraiga atiriri gukombera Kenya ri hau mutikae guthii hau muhanyukite ni mura risk na mareka uguo tondu kwina thirĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrĩha mweri wa wena wetagwo Eurobond mweri wena mwaka ũyũ ũroka no nigetha Eurobond ĩgĩe goro ri no mũhaka magathondeke credit rating yanyu ĩkorwo ĩtirĩ njega nigetha no ngĩthiĩ gũkomba mũndũ ũngĩ nigetha ũrĩhe ũyũ ri ũkerwo no ndĩramenya wĩna thirĩ na nĩ ũrarirwo we ndũrĩ mũrĩhi mwega rĩu ukariha goro gukira uguo na noguo kiama gitagwo World Trade Organization kiraugire ta wiki igĩrĩ thiru kiraugire mabũrũri ma Kenya ma Africa nĩ matongu no mahũragwo yo interest nene mũno mathi gukomba mbia koguo nĩ ũhoro twagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩria na ndĩrona president nĩ mĩkĩrĩire na njĩra nene mũno makĩria tũngĩhiũka karatathi ka namba 4 ndeto ĩno nĩ tũrakĩrwo igana atongorĩte igana megũkũ 20 atongoria kuma 20 megũkũ koguo Nairobi mũndũ endagia kĩndũ na mbeca ndika magia kuhurira iratũkũra tũhuragĩrwo mairo na ũrĩmo makauaga kidogo okay na president tũroiga atirĩrĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ ngombo cia igũrũ mũno makĩria iria ikoretwo igĩchanjwo kana ikĩrĩhio interest igũrũ iria ikoretwo ikĩrĩhio mabũrũri ma Africa nĩ cia gũtũherithia na nĩkĩo nginya mabũrũri ma Africa matangĩyũkĩrĩria oro na hanini tondu otũgũiga atĩ ũkĩgũthwo maita matano ma mabũrũri marĩa mangĩ na akoiga atirĩrĩ atĩ maũndũ maya nĩ ma skyrocketete mathirĩ debt ceiling ya mabũrũri maingĩ arĩa rĩu maigĩrĩirwo mũrigo mũnene mũno makĩria na no makomeirwo nĩ ũhoro wĩgiĩ climate change. Ũhoro ũcio nĩ ũrarehe thĩna tondũ tarĩu ũngĩrora Kenya rĩ tũngĩrogota ciringi igana rĩmwe cia igoti rĩ ciringi 70 ithiaga kũrĩha thirĩ 7 bob harĩ igana ciringi 70 koguo tũratigwo na 30 mĩrongo ithiaga kũrĩha mĩcara twatigwo na 10 10 nĩcio ciakaga bara nĩcio thibitarĩ nĩcio macukuru na gũtibatie ũguo gũtibatie kwagĩrĩirwo tũkorwo tũkĩrĩha 40% tũthiĩte mũno 60 ya kone cia development onoko ti 60 30 gakorwo nĩ cia mĩcara na 30 ici ingĩ nĩ cia development koguo tũkĩrĩhairwo nĩkĩo auga atĩrĩrĩ tũngĩthiĩ na mbere ũũ rĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkeyumĩria tũgũtũra tũrĩhaga mathirĩ ugakomba haha nĩgetha ũrĩhe haha na ndũkeyumĩria no ririkane atĩrĩrĩ mabũrũri maingĩ ma Africa mendagia indo citarĩ processed tũtirĩ mafactory tuthiaga tukoya macani maitũ tukamatwara ndũnyũ Mombatha magatwarwo mũrĩmo magekĩrwo mĩkebe magathĩo magahana mũtutu magacokerio me instant tea tukenderio ta kĩongo kĩa ta injini kahũa taguo rĩu mabũrũri maingĩ ma Africa matihotaga gũthondeka indo ciao cia factory rĩu tuthiaga tukendia indo mũrĩmo ciumĩte mũgũnda direct macungwa makondo mainabu na ithuĩ tukagũra ngari ithondeketwo nĩ andũ mena factory makarĩkia tũtikeyumĩria tondũ mawĩra mothe me mabũrũri marĩa mangĩ tarĩu ngĩrora kahũa he kanyamũ getagwo Kanaskafe
nĩ ngori kana nĩ 10 10 kanyamũ kaigana kaumaga 10 no gekĩra gagathira gothe rita rĩrĩ ciringi 10 wacothereria maũndũ mangĩ ũkarigwo kana no nĩ na warora kana nĩ kandĩkĩtwo made in Kenya ũkoraga gatiandĩkĩtwo made in Kenya onokorwo nĩ kũrĩ kandĩke nĩ maheni tũrarĩ bũrũri wa Russia rĩ tũrarĩ atĩrĩrĩ this is Russian chocolate but the cocoa comes from Ghana rĩu ũrenderio kanyamũ goro kagetwo ka Russian chocolate no kerwo ingredient ĩrĩa main yumĩte Ghana na rĩu ũkũgũra mũndũ wa Ghana ndangĩka afford rĩu nĩkĩo atongoria mokĩte nĩgetha kuga atĩrĩrĩ tũgathiĩ na mbere tũrathiĩ na mbere tũtikeyumĩria tũgũtũra Afrika ĩrĩa andũ athĩni twĩragwo tũtirĩ thitima tarĩu kũratuĩka atĩ andũ gĩcunjĩ kĩa 60 gĩtirĩ thitima thĩinĩ wa Afrika na ti kwenda gwitũ 60% nĩ ũrĩa system ya international trade na maũndũ ma climate change mahana nĩ mamenyaga ona twagĩa thitima nĩ twayũkĩrĩria president amera atĩrĩrĩ mabũrũri marĩa matonga ici nding'ũri ici hingiai kĩranĩro kĩanyu gĩa gũkorwo mũkĩheana birioni kana dola birioni 100 correct ithĩkorwo tũkĩnengerano na menya kĩrĩa kĩratũma merwo marute mbeca icio rĩ nĩ atĩ mabũrũri mao nĩ marĩ ma industry maingĩ mũno ma industry mao nĩmo marathiĩ magathũkia rĩera rĩu rĩathũka rĩ mbura ĩkaga kura ũrĩa kwagĩrĩire ukagĩa ng'aragu mabũrũri ma Afrika nona rĩera rĩathũkio nĩ mũndũ ũrĩa na kwanyu nĩ kwaga kura nĩ amegũkua nĩ ng'aragu nĩ aya rĩera rĩao rĩathũkio ĩni rĩu inyuĩ mũrathũkĩrio rĩera nĩ factory ci mabũrũri mene nĩkĩo marerwo mbeca ici mũrathondeka tondũ mũrathondeka mbeca nyingĩ rĩ na nĩ inyuĩ mũrathũkia rĩera ũgatũma gwitũ gũtikaira rĩ nĩ mwagĩrĩirwo kũruta kĩgĩna kĩa mbeca icio cioke citeithĩrĩrie andũ arĩa marahotũmĩrio nĩ ũhoro ũcio wa ũgarũrũku wa rĩera karatathi ka namba 5 tũrĩ ndeto-inĩ ĩyo rĩ kararia ũhoro wĩgiĩ ndeto icio cia ũcenjia wa rĩera na tũrakĩrwo egwĩtwo Guterres nĩwe general secretary nĩwe secretary general wa kũrĩa ũrũmwe wa mabũrũri aroiga atĩrĩrĩ nĩ egũkorwo agĩthingĩrĩria mũno mabũrũri marĩa matongu makorwo makĩmeet kana makĩnengerana mbeca iria meranĩire to provide icio ndoiga dola birioni 100 oro mwaka kũrĩ mabũrũri marĩa marakũra nĩgetha mamateithĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ climate change na gũkorwo tũgĩgĩtheria rĩera ritũ ũguo nĩ ũhoro wa ma nĩ twaria point ĩyo mabũrũri ma Afrika macangagĩra harĩ ũthũkia wa rĩera na gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ igana koguo aya angĩ othe nĩo matũrehirie ũbuthu ũyũ tũraria ũhoro wa na ndakwĩra atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩa gũkorwo kũhana ũguo rĩ nĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ factory okorwo nĩ mineral twenja ta iria ciĩtagwo titanium ithuĩ tũtirĩ factory cia titanium gũkũ twĩkĩraga meri ĩgathiĩ gũthondekera Australia wanyita okorwo nĩ maguta mũthenya ũngĩ twenjaga maguta tũtingĩma process gũkũ tũkamekĩra marori magekĩrwo meri magatwarwo China atĩ maragĩire goro nginya maratiganwo namo no maka makinya handũ makorwo wĩtagwo financially sustainable tũtirĩ tũrakinya hau rĩu tũreherera rĩu ũhoro wĩgiĩ maguta na kĩrĩ kana tũkenderia China twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna rĩrĩ ona ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na factory citũ cia gũ process maguta mau ona tũtananjia kwendia rĩ tũmenye atĩrĩrĩ ithuĩ tũngĩruta maguta irima rĩrĩ tũngĩmathondeka atĩa nginya tũmahũthĩre na ngari citũ no ithuĩ twambire kũmanyita tũmatwarĩte macoke magatũne makoro rĩu nĩguo mekaga tũnekĩraga kĩrĩa matarahũthĩra so mabũrũri ma Afrika rĩ no nyende na thome report ya World Trade Organization tondũ nĩ rarĩrie ũhoro ũcio na njĩra nene mũno na nĩ marokĩte haha Nairobi ta ciumia 2 thiru kwaria ũhoro ũcio rĩ maraiga bũrũri ta Congo cuma ciao ciothe cia copper iron ciothe maciĩkĩraga cihana gĩtĩri magekĩra marori makageria barici citũ Mombatha magatwarwo mũrĩmo gũthondekerwo kuo cigoka ciĩ waya tũkarĩhio ciĩ waya okorwo nĩ mabũrũri ma West Africa kũu thirikari iragarũrwo nĩ njeci twendagia nyamũ ĩtagwo cobalt nĩ ĩhũthagĩrwo gũthondeka thitima France Canada makĩendia ciringi 5 gĩthimi kĩa cobalt rĩ ithuĩ twendagia ndururu atĩrĩrĩ
Kai tuko twiki. Rĩu njeci icio cirokire ciroya gaturwa ciraugire atiriri. Githĩ mũtigũragĩra Canada ng'ori? Ithuĩ tũtirenda ciringi 6. Turenda ongorio. Ore president roiga atiriri gucokia thutha ro ikinya rimwe. Ni turenda uiganania. Exactly. Ona tutirenda favor ro yothe. Exactly. Uria muratiriti mabũrũri macio ma G20 ri. Ni umwe maria matongu biũ. Piũ thĩinĩ wa thĩ. Na matongete rĩ ũguo tũrakwĩra biacara ĩhũragwo. Gutunyanyaca. Actually matongete kuhinyĩrĩria Africa. Correct. No ithuĩ tũhinyagĩrĩrio na mbere tũtirĩ ũrũmwe na wakerĩ atongoria aitũ mangĩonio ciringi nĩguo maitho maita merĩ nĩ mariganagĩrwo nĩ mũingĩ rĩu ũkaokerwo atĩrĩrĩ handũ ha tũthondeke factory kwanyu rĩ ngũtangĩria mirioni ici igana wĩkenie na family yaku na ithuĩ twendagĩrie kĩrĩa ũratwenderia. Na nona ũrimũ ũrĩa tũkoragwo twĩnaguo na nĩ atongoria niĩ ndiramakangĩuga ũguo. Turuta riu no iguaga nginya gusetita factory guku mundu okaga agetio ma kickbacks. Correct. Ukaigua mbeca iria mundu ucietio ni iganda igire na haha mwena wa bururi ungi. It's correct. Agathama guku agathie ku. Noguo na tongoria makicomplain uguo Africa ri ni magirwo kuyuria atiriri niki gitumaga turituhiria andu okima investors tukamarituhiria murigo ili hali ithu tutingihota guset factory icio guku. Na andu aria Kenya aria marageria kwiyukiria guthondeka factory icio ri ukiagwo ni kanjo nginya ukamihinga kana ukerwo gutiri thitima gutiri mai gutiri barabara batingihota thirikari ni agirwo guthondeka system ati mundu angiuga atiriri ndenda guthondeka kaganda kanini ha kairia ukwandika andu igana 10 ndukarehe igoti miaka 2 tukurehera nginya bara ni kwenda mai ni tukwenjera mai ni kwenda thitima Kenya Power kahurirwo guku riu turari na mutumia ungi muthenya ungi aragurite ngunda Kinangofu arenda kuiga ng'ombe manitio na bara mwena ni Kiambu kwina thitima mwena ni Kinangofu gutiri akerwo atiriri ruta 70,000 tukirie thitima yuke mwena gukirio uguo arerwo nigetha thitima yume county ya Kiambu ithie county ya Nyandarua urabatara 7,000 na nĩ aramĩona nĩ weria athiriri 7,000 rĩu aranjĩria atĩrĩrĩ ndĩragũrĩte mũgũnda nĩ ndĩrarĩ na mbia na ndikũruta wĩra ũcio. But no niki kingituma kai turi Kenya na Uganda githĩ ti Kenya kai abu na Nyandarua igerete haria na no kwa gitugi na rĩu kwanza andũ a Nyandarua nĩ marakarire nĩwe tondũ mamũrire atĩrĩrĩ ũroima Nairobi ũgoka Nyandarua ukatwira ithui andu a Nyandarua turute thitima Kiambu igua wega mũtwe kana maharathia na ndenda guthi kuona deputy governor na ngathi na mutumia ucio deputy governor ako wa Nyandarua etagwo atia ndirari kana aroekera kofia ka godfather uguo muthuri very interesting na atiriri kayo Nyandarua ino na Kiambu matangĩigua na mambie gukikirira andu a mwena uthitima to ni cia kinya Kiambu na ni cia hakana na Nyandarua exactly si gukiria waya hau no menye mundu agoka kwandika andu Nyandarua iria riu rikwendio Nyandarua no kone irio ciriguragwo ri ariguragwo Nyandarua hiyo koguo ri oka economy na neoka na idea tondu akimeta Nairobi ena idea na ruga atiriri ningi nda gwika ũ ena idea na riu ri no me mathia matuko twinamo riu atongoria acio aingire me Nairobi me hau uranjira tuthi KICC wenda kuthi kumariria ni mathimerwo mbere ya twaritio horo wigie budget 20 ni mari na county oro nao county 47 ya hana ni gukirania haha at least maundu mangi na kuure na kuone kwa mubunge uriku ndiramenya ni Nyandarua hano ni yanjirire na ndiramwira atiriri tondu ndina date na deputy governor ri tugathi nake amuhe uhoro ucio ni hega reke twambiririe Jerusalem na Ruto magianage na riu ningi Ruto na ugatambia Ruto na tutigwe Ruto ketambia thitima ya Nyandarua na Kiambu cuari tora tugikiugaga thirikari aya riu reke tucoke ikinya rimwe thutha no tugukorwo tukihoka mucemanio ni ukugea na umithio na atongoria a Africa mangiari na mwario mwe maundu no macenjie muno magia guikio muhuko ta njogu karanga no maundu no macenjie tondu urumwe uria menaguo thaa ici na miari iria uria mararia tough na John Kenya araugire uguo kurathi thaa ici ri tutire tuona uguo ni mapushi fio umuthi no kuragia na declaration umuthi kana rucio tondu tondu batikurikio umuthi ndareka Friday
Kuna mahinda ma kwarĩrĩria maũndũ. Tigakiarie tu kwaria nawe. No tarĩu ira bũrũri wa United Arab Emirates no mekuruta $44 billion thutha cikuhũthĩrwo mĩaka 5 kũhe andũ thitima thĩinĩ wa Afrika yothe. Koguo maũndũ ta mau nĩ maũndũ mega. Maũndũ macio nĩ mega. Hau ũcio rĩ ira ma county mothe ma Kenya nĩ maraheirwo 44 billion makurwa na uhoro wa climate change. 44 billion nĩ mbeca njega. Nĩ icio almost a billion. 44 billion. Toru ndĩuga atĩ nĩ ikuhĩrĩirie ka billion county. Ithuĩ tu 47. Almost. Na icio nĩ mbia ciĩho ti atĩ nĩ cia gweterera. Ciĩho. Nĩ national arutire? Nĩ ndona acio marokire. It was one of the maũndũ ma mbere biũ marĩa maracainirwo mũthenya wa ira. Rĩu thĩna nao rĩ no tukuhoya mahũthĩre wega. Rũgama wepa ndũĩ kũhũthĩra mbia. Ndiĩ rũgamagĩrwo haha ndiĩ. Na rĩu twarĩkia twambe tũthikĩre tũthikara pa mũgwanja. Rũgama ũcirũgamĩrĩre ũcio. Rĩu rũigua ũcio wa Nyandarua arerwo atĩ auma Nairobi agathiĩ Nyandarua. Mũtumia. Nĩkĩo ndĩrenda kũmũtwara kwĩ deputy. Kana tũthikara pa mũgwanja rĩ nĩho wokira. Yaha billions pledged for Africa Green Agenda. Correct. Na haha nĩho tũrakiona oguo oga UAE igikinengera na kimanjika kia ogana billion cigana in terms of shillings 656 billion sikuthora miaka 5 koguo yo ta billion igana o mwaka ni mbeca njega ona America gama icio ni cia gutambia thitima peke yake icio ni cia thitima Africa Clean Energy Potential $3 ni muraba yake $3 billion yes correct icio no ciraheanwo no ni US 4.5 cia UA na 3 billion by the US government. Na makihana tunini kuria angi nao nio mena mbeca. Nio mathukangia rĩera makĩria. Asa ungiona ũguo rĩ, ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, thutha wa mĩaka 3 ũguo kana mĩaka 4 rĩ, bũrũri wa UAE nĩ ũgakorwo na igweta mũno thĩinĩ wa Afrika. Tondũ ici nĩ mbeca nyingĩ, ũmenya makarehe andũ ao na nĩ tũrĩgũraga indo kuma kũrĩ o. Nao nĩ marĩgũraga indo kuma kũrĩ ithuĩ. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, thaa ici ũngĩanjia kwĩbanga ni kuga kuria mwena uria gukorwo kirora ni kuria UAE correct na ngĩonera kwĩra nĩ twĩkaga ũru o mwaka twendagia ng'ombe 10,000 cie muoyo na ngamĩra 5,000 cigatwarwo na mbũri 1,000 cigana citwaragwo na meri handũ ha tũthĩnjĩre gũkũ tũgĩe na mawĩra ma athĩnji tũrute njũa andũ mathondeke iratũ na tarĩu kũu ndũrarĩ na roko nĩ maratwĩrire mena factory ya thirikari ya njũa cirendio njũa bei raithi mũno okorwo nĩ ũkwenda njũa irendio raithi na nĩ thirikari irendia tondũ kũu ng'ombe nĩ nyingĩ ithuĩ twendagia ng'ombe mo cigathiĩ guo na meri cigathiĩ mbere cigekĩrwo mĩkebe na wĩra ũcio no ũrutĩrwo gũkũ Kenya rĩu athĩnji othe maikaraga ũguo na gũrĩti metereire wĩra nacio ng'ombe no gũthira irathira no meri irakuo no meri cigakuĩrwo nginya nyeki so no rĩu kwendaga kwĩra atĩrĩrĩ UAE nĩ gũkorwo ĩna igweta inene mũno thutha wa mĩaka 5 na nĩ megũkorwo mena mĩri gũkũ na no tuge mbeca ciraheanwo ingĩhũthĩka wega nĩ gũkũgĩa na mawĩra maingĩ mũno mekuoneka na bũrũri nĩ ũgũthira nduma na andũ nĩ megũthiĩ na mbere na gwĩkũria na andũ matirĩkomaga thaa 2 kwanza tukomaga tene mũno komatene wendete Mũrũkomeri nake nĩ atĩa auga harĩa kĩanda araiga nĩ mekũrehe mbathi ici cia thitima na nĩ irarutirwo mbathi ta 10 mũthenya wa ira ndiũ kana nĩ ũracionire ona andũ maraigaga ici nĩ thari cia ageni nĩ hĩndĩ ciarutwo kabati iratũire kũ rĩu ũraiga atĩrĩrĩ nĩ mekũrehe nyamũ icio ciĩtagwo mbathi cia thitima nĩgetha inyihanyihie ngarama ya transport na nĩ mekũrehe mbathi iria ciĩtagwo BRT nĩ mbathi iria ndaihu ũguo cikuaga andũ ta 100 ithiĩ iria tũragwo ikũnina jamu so nĩ maraigire mena koguo no itũire no ciũkaga nĩ maiga nĩ hĩndĩ marenda kũmĩrurumũkia rĩu maretha partners na rĩu niĩ ndikĩrĩ na kirini energy kana na maũndũ maya no rĩu tũrona ka mĩaka 5 yũkĩte rĩ tũgũkorwo tũkĩhũthĩra mbathi ngari cia thitima ona nĩ cianjĩtie gũka maguta tũrĩ kwenderia uma meturukana rĩu tũkũmenya ningĩ rĩ kwĩna
maundu mau mamwe matingithira ta ngari itu na yaku ri no ikare miaka ingi 10 koguo kwina thoko ya maguta miaka 10 matikienjange kamwira mukinyite no ngari cia thitima niciukite na cia battery niciukite na cia solar no iguka ni riku economical muno ni cia thitima thina uria wikuo thaa ici Kenya ni gwa guchanjira muda matige tuthondekera tungikiharukia haitu mundu agikoma Kenya ni marathondeka charging points na andu a Kenya nao ni marathondeka charging points koguo ni thutha wa miaka 5 uguo ni gukorwo na kundu gwa kuigana gwa guchanjira ngari uria uthiaga gwikira thimu mwaki-ini niguo rikaga Jackson yandiraga ati angona no mathondeke nginya nyumba mundu akiingira gatikamihagi agathie toro gwikira rucini no riu handu ha mundu akorwo na charging point yake ri kaba mukanyitana mwitura mugathondeke imwe tondu mutiribataraga maita maingi magiturehere na riu kwina ngari ciri na both ciina petrol na thitima petrol yathira ega switch utinda gutindikwo ni andu kana ukua kibuyu ngari-ini nyirakahanda ngainaina gikwiraga thitima rekega mundu gikwira korwo akindondeti tuthie karatathi ka namba 2 ndi githagathago kiria ngoretwo kuria kiria Nyayo House riu abunge riu ni maruga ni megusupport Kindiki ni tondu uria koretwo akigeria gutheria kuria Nyayo House passport ndu iri yathie nginya mieri ino tari wamiona kana ugaruta ciringi ni ukorwo nenda yume na ihenya anga 5,000 wina 5,000 ndugweterera muno ni ithano kana 10 makiria we ni thia kwa goro makiria oko wina indo ri machine ni iraruta wira na ihenya correct gwisia ni ra motivate ni ku motivate machine na ni iracagura we waruta ni yaku ni gakarikio na ihenya riu ni kugoretwo kwina gutheria ku correct na Kindiki ni akoretwo akigeria na bunge maroiga ni magukorwo makimusupport na kwina andu anini aingi muno marenda guthie maburi ma murimo oguo ndiratari UAE mawira ni maingi Qatar mawira ni maingi so andu aingi aria anini ni marenda guthie gwetha mawira maburi ma nanja nikio kwina jamu ino ya gukorwo ati kwina demand nene ya passport tariu ni ndakinyira hau thaa imwe cia rucini na ndari ticket yakwa ya namba 300 ndahurirwo kirore thaa 11 cia hwaini kuma thaa imwe na ndungiuma raini-ini tondu waima nduhota gucoka nduriuga ati ni gucoka haha ndari namba 300 na andu acio othe mari andu anini amwe ana matiari athomu ni gutwarwo eko matiramenya koguo kwina demand nene ya passport ati wakinyita thaa cigana thaa imwe cia rucini nginya 11 ndahurirwo kirore thaa 11 na ndari namba 300 na tini ndari wa mwisho so kwina demand nene ya passport koguo twambe tu accept you tondu andu aingi ni maronire atiriri guku anga matingiteithika ndugikura marora ke tuthie murimo tuone kana ni tugucoka tuone kanyamu no ngirona mbeca iria ciratumwo Kenya tariu mweri wa 6 kwatumirwo 46 billion ni andu aria mararuta wira maburi ma murimo maratumira manyina mao na mababa wao mbeca maithe mundu ugo manyina no nginya uge maithe no ndakiuga manyina na maithe ugo mababa manyina na maithe mao tondu ndingi matumagira manyina so andu aria maratuma bururi mbeca bururi wa Kenya ri aria mararuta wira na kuu maburi ma nanja ri maratumire 46 billion thaa ici mbeca iria ciroka Kenya iria nyingi piu ti kindu turendia ni thigino ya na Kenya iria wathiite kuguthukuma ana ti macani ti kahua ti mahua icio ciahitukirwo ti tourism thigino mandu Kenya mekio tiga ni mbeca thia ni maira magaga tama utire na gyo tuga utire munini muke mundu gakue ngoro magitharagia guko andu mathie so I support iyo system yo tutiragitirwo ni mutumia uyu muthoni ari mo general the only woman general wa mau no wakinyite gikiro kia general na maroaga haha kwa haha mena Kimathi no watumire ni atumagwo muno ni Kimathi na hindi no wero maumire mutituri niwe watumirwo gwike onane na Kenyatta wetha amurie ndeto icio kana ciama kana guikarite ona turakoretwo he macaka turathiite ma micere mugo ni aratumite video message ya kuga andu maikare ma urumwe
na rurire rwa Gikuyu ruiguithanie niko gutumira ka video ka to ndakoire augire icio ngũciara icio ciugo ciake cia mwisho iria recorded rurire rwa Gikuyu ruiguithanie na andu merute na muturire wa Micere Mugo uria wari mwandiki urakwire mweri wa 6 no arekagirwo magongo na mweri urathirire niko gutumira video ndikaru riu maundu ni matatu maundu ni matatu tukiaragia urathire igoti-ini urathire igoti ya katoni kana bagire haria kianda iretwo atia irobe group iretwo atia Linda Jamii kana tigwo iretwo marenda president akorwo aki apologize ni tondu wa ciugo icio arakorirwo akiaria cia maundu ni matatu Linda Jamii operation Linda Jamii maroiga riu ri ndungikiuga ningi wambatie mundu tucoke tukiri oro uguo nima kou nicio ni mugaro wa gatiba na no tuthie bunge tuge ohagurwo kuhagurwo no hinya no watho wa igoti no ukiuge president anakiuga wega oko riu mutaratara wa kuga ni akiherere andu na uge ndagagicokera no ndirona akiherera ndirona akigwagwo au ri atiriri andu amekumurikwo maitho ri mbeca iria gwatuika cicenjanagia moko guku Nairobi ino na Kenya ino ri ona bilioni 2 ndungi detect Mwana wa Central Bank araigire uguo. Gathoni kana mba ithatu. Ano mena mbia ni turarira guku. Ndathiri kai masigaga ku kana ni atia. Cio thimo-ini. Yakweta kiri. Aigire atiriri tondu aretwo ni mambunge-ira. Tondu andu aya ni maumire kwa wĩingĩ-ri. No mundu ni akanja kwa 7,000 ri inyi mutingihotire kuona hena undu utaraga mbere mwega iu nake aramera atiriri o muthenya ni tuhitukagia mamilioni magana kuhuthira thimu-ini koguo na mundu agitumirwo 7,200 nditaga tata thika mbai ndũngĩtinda ũkĩrora araugire M-Pesa ni mbeca iria cigeraga M-Pesa peke yake ni utonga wa Kenya maita 10 utonga wothe wa Kenya o mwaka M-Pesa ihuraga maita 10 na icio ni mbica iria wewe waina wake humura tumira mami wanyu gicagi ugatumira mundu waku uguo kuo mbeca icio tungirugamia mwaka mugima ni twari hamathi no ndo cia andu cia mwike ni cia andu kiumbe Kenya ni kuonania kwina indo ni andu ni atongu no ungitara thire wa bururi wa Kenya ri na ici ngwiciria o mundu ena thire wa 200,000 koguo ungienda kuriha waku no ndikatagita na harambi no thirikari ukunengira 200,000 ukorwo waku ni wariha riu ri uto ici mekaga cia maharambi cia makanitha na kiri kai matangika harambi imwe muge ni akuriha thire turakire haigoti etikio rirathi hau ndunaigwa ruto araugire ena billion 50 cia kuhe ma gavana na matiragira na ramiragera irigetha hote kurenga andu igoti twika harambi o muthenya ona haha no tureka harambi tondu mundu wothe ratwirorera ri ithe ndarahuthira bado bado githe ndirutwo igoti thitima tau mundu TV iyo ni arahuthira thitima narahurwo igoti ithuĩ tuoka na ngari turihire maguta toima haha tuguthi kunywa gacai kage ona turakenywa hena igoti twika harambi o ndagika makirihe mahuthire mbeca icio wega cirihange mathire macio Daily Nation le ni tondu mahinda maitu ni mainikiriria ri by the way tutaraima people daily njuge atiriri muthenya wa ira turanyitanire na thirikari ni ithe turaheaga andu ngathiti kuria KICC na no ithe turari kuo nice one na ngwicira no muthe no ithe twikuo hau ni muno ndarikia hau ni fiti nake mundu uria utari na mione atia thimu-ini ukenda guthie thimu-ini uko download app yaku kana uthie website-ini yaitu ni ukuona ngathiti ona ndirihagio ikoragwo free kabisa na riu haha no matemo twa muhe ndeto iria ciĩ haha nĩ nyingĩ mũno ndingĩmũrĩkĩria na mũthenya ũmwe ona icia mumia ciĩho na no rĩu mahinda matiĩtĩkĩria nĩ twambe tũrore ici cia Daily Nation ati don't kill us with debt mũtigatũrage na mathirĩ na nĩ ndĩ tũrĩa tũraria ũhoro wayo na uria atongoria Afrika mathitira mbere na gugitetera nigetha gukigĩa na uiganania makiamukira ngombo na hari iguru ndirona ati Raila team marenda political parties makorwo magitikirio guthura kindu kiretwo IEBC turacokio mutaratara wa IPPG kuria 1997 correct kau nä gå coka na thutha no akorwo gå coka na thutha nä gå gå teithia bå rå ri-rä nä tå coke bata å rä a må nene rä nä atä hä ndä ä rä a gå gatuä ka gä thurano nä kä anä rä rwo rä andå arä a magakorwo magä cindana nä magetä kä ra
1997 ri mabunge ma mungethaniro ri mathire kwi Moi makimwira atiriri turenda rute andu ana na ithe turute andu ana makonio mari megurugamira githurano noguo niguo wagithire na gwiciana hindi niguo kivuitwa hirwo wira ko ndirahetia makiruta mundu etagwo Chesoni koguo aikoro ciana cia siasa ciauga ni tukuruta mundu nawe urute mundu nawe urute mundu tuiguithanie ri aikoro kiu ni gikurehe kihonia kia githurano ri ni guthii uguo no menye katiba watho uria weho wa thaici wa githurano ri ciama nĩ ciĩtĩkĩtio cithure andũ erĩ koguo ona andũ arĩa merathurana thaa ici kwĩna representative erĩ a political parties koguo kĩrĩa maretia rĩ already menakĩo no maugire atĩrĩrĩ tondũ thaa ici twĩna erĩ rĩ na makomishona nĩ mũgwanja rĩ tũkwenda aigana nĩgetha watho ũcenjio nĩgetha kũgĩkwo gĩthurano kĩngĩ gĩthurano kĩu gĩgetĩkĩrĩka na ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhĩtũkia watho ũcio na ihenya nĩgetha tugae mihaka ya constituency ndetone gukorethia na mbere na gutwarithio tugukinyia hau tutire thina ndeto standard ndona no yo ya horogia Africa's loud voice no ndeire wendete iro tondu mathane maithikiriria ri tukiuge thina na tigwo na gaitire kigiria tukionane muthenya ungi no ndugikiega ukiuga ungiuga umothe ndirĩ na horo ona tia andũ magĩe na kiumia kĩega na nĩ mwakĩigua nĩ tũrakĩheo mbia cia gũtambia thitima ũgĩthiĩ ũrũrie gavana wanyu mbia nĩ iraumire rĩu no gwĩtio nĩ gavana kana nĩ gavana tondũ mbeca ciraheo county thiĩ kwĩ MCA wanyu thiĩ kwĩ gavana wanyu ũmũrie mbia nĩ iraumire na kũratuĩka kwĩna billion 50 na nĩ ũragerera kũgĩra na nora gũtirĩ maĩ andũ matambia kũruka ngate na mbeca nĩ kũrega regete kũgira Gona kero ndo paigaga na bia takire madu mataberio mai mataberio thitima bia cieho ni ukihe mai ma kurima kure gwitu correct thitima ni cia gikinyire ni cia rehirwo kore ndo matari yo na kure gwitu koi kundu gutari ta haria ria beri hatire thitima riu ni gwitu ndakwira riu ure kuhana maheo thitima andu othe maheo thitima ma mbeca ciekuona ti cia mundu ni mbeca heane ni organization yarutire imwe ciarutirwo thirikari na imwe ciarutirwo nĩ ndona ini kwĩna mbeca na imatuhe andũ amatahe mawĩra nĩ maheo mawĩra menje rĩu marima ma gũtambia maĩ macio thengio nĩ wega mũno makĩria asante mũthenya mwega o ũndũ ũmwe tuonane kiumia gĩũkĩte twahota kuonana nĩra kumagara ũranjĩte wathiĩ kũ rĩtĩtwo Mombatha nĩ thirikari marenda gũthiĩ gũtuonia mĩtaratara yao no ngakwĩra mũthenya wa gatatũ ngakwĩra mande ũrĩa ngambia cia thirikari ndĩragĩkũra tarĩu ndĩragwĩta haha ndĩraga gũka haha twathi magũrũ rĩ atĩ nĩ rĩrĩa ngambia cia thirikari aya nĩwega kĩrĩa gana tigwo na ĩtĩgiria tũrare thengio mũno makĩria wanang'ang'a nĩ tondũ wa mahinda macio na naenda hotha wĩcia gũthiĩ Mombatha nĩ ngũthiĩ ĩno nĩ ngũthiĩ kuoya kwa thĩna no kuoya ngũthiĩ kuoya aya tũgarũre na nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ kayũ karũ rĩrĩ no kwa ihinda rĩrĩ twambe twĩkĩrie nĩgetha nake mwarĩ wa ng'ethe mwĩhoko wa Kiambu akorwo akĩoerera tũmenyithia maũndũ maikarĩte kũrĩa barabara-inĩ citũ ica rĩtarĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria ngatho cia mwanya. Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama skiza tune yako, piga *811 *631#. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia IRUA kahoya thina kuru ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gukugiria maithori kiria gikurituheire tukahota gukwaura murigo wa thina ona wa meciria ni gucokia ngatho na njuge Ngai amarathime niguo kogwatha o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia utuku mutheki Ngeiguka wa Nairobi agakunengereria kiande giake ukaririra ho ayu ndenda kugia nyumba yakwa urukaiga aje kilo runo kihingo niko gitigarite niguo kogwatha na Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Rushini rwega mwiroreri wa Kameme TV. Good morning. How are you doing? Jitikira kwithio ringi tondu mweganda kigeithagio rimwe mwana wangethe gikiorera mwaro kuma kuri mundu gwitwo Maina Kihumo agututirithio wega ikireka ari ya gukimurika Magathiti kana NJUKI MUHUNGA IRUA tugikimenya ura bururi uregariura ona thi handu ya kiruma na Ngai kunyita ugeni muno makirie niguo tugithi na mbere na gwitirithania nawe haria hothe uri wewe Kenya wewe nja wa itoka cia Kenya haria hothe urahota gukorwo ugitwamukira na njira iria yothe uragitwamukira nayo ni ngatho cia mwanya muno makirie gakuririkania ni kire na mweke wa kwaraniria na ithuĩ muno makiria gutumenyithia we mwena uriku ungihota gukorwo gicangira ndereti tukiri nacio no tukene muno makiria na ona no gitwaririe kure mwena wa Facebook Kameme TV Kenya kure mwena wa X @Kameme TV Kenya na kuo kuria mwena wa SMS ni 21182 na mwena wa namba itu ya WhatsApp area ukiri nayo hau thini wa gicicio ya kwana thini wa TV ya kwirira kiona hau nie mwari wangethere kindikirike kuria mwena wa Facebook ni undu wa gukirira andu aria eri atatu makiara hukite o hamwe na ithuĩ Jos wa Muga ukaiga good morning we kuria kagwathi sabasaba Betty Joseph, good morning. Mwena mundu gwitwo Shoge George, Lois Molly, good morning too. Magikaru, Korea Jafini, ni kuoratwa mukira uri, ukaiganira atunyita wega muno makirie tugeithanirie ku Jafini. Kerandi Dennis, good morning wake. Amara comedian ogakiuga warahurirwo Irene wa Boy na Elijah Kimani wa Kadara. Pablo Moja, good morning. Na mundu gwitwo Janet, Miri wa Shira, Ruse wa Jikom, Karabati, Gwiji wa Kayole, Mwambaje, tuko salama. Helen Nyakiada Jogona, good morning. We kuria githima moyo Anita Bogwa nawe ni warahukite mwena Pamka Mary Blessed Spear Kafusho ukaiga good morning. We kuria mwena wa Githunguri ni WCW edition ati thakira kwa Batashiro Asha umuthi tutithakaga nyimbo na muthenya wa Friday tugakorwo tuko muno makiria wakiuga andu othe a fresher dailies kuria mwena wa Githunguri town maikare memithini wa mutambo Kenya wa
Wambui good morning na Wangari wa Githii na Mato wa Kikuyu kuria Gatune onayo gakiuga wikuo muno makiria na we wothe unyitanire na ithui utwandikiire ona kure page Agnes Nonsizi na kuria kwa Maina Kihumo ni ngatho cia mwanya muno makiria ikireka riri gwenda tuingire thiini wa barabara citu nigetha tukorwo tugikimurika uria igitarie ni undu wa hihi we utakiumagarite ni undu wa we hihi we umagarite ukwamite handu ukimenya hau gabere haku hahana atia na ni undu we urebanga ni undu wa gukorwo ugikiumagara kahinda gatakiri kuraihu tukorwo tugikimurika barabara citu barabara tumurikaga bara ya Thika Road Thika Road Kiambu Road na icigo igitiganite na guko ndirakiona ni mwena wa barabara ya Thika Road iyo yakiona ni Embu Nairobi highway tukimurike uria igitarie haria nana ni githuraigia 45 ugoka ukite na jamu ni yakianjia igakinyitana ugoka all the way ginya haha handu hegwitwo around about ni Arisambu ni rakiona hau hena utune kugona hena kunyitana wona red ukamenya jam ni nyitanite muno makiria hau round about hena kunyitana hanini ugaishoka ugoka all through uikurukite hatari na gukinyitana ugoka ukite uthiete hau kuria ni kuroneka thaici gutikiri na jam na handu uragikinya haria mwena wa Garden City na wakionania hena yellow kana hena okahora ni hanyitanite ugoka ru igugirite around about yo isa ugaithiururuka Thika Road no ndiko muthinte na maundu megatire na jamu nene muno makiria ni icigo nini kadari tene aca ugakinya haria KCA na ho hena utune kugwo hau ngari ni rathi njira ya kahora muno but after that igakiogoka igagithonga ugoka ukite ugagikuruka ru kuma hau ni mwendo wa pole pole oka all the way ginya haria muthaiga but basically umuthi ni oneka Thika Road kurigirania na mithenya iri ngindi nyitanite muno makiria barabara ya Kiambu Road ni rakiona uri hana kuma haria hau muthaiga haria kinyitanagira na kindu gigwitwo Thika Road na ni miena yeri kana urauma na Kiambu kana uroka na Kiambu uraima na Kiambu kana ni guthii urathie barabara icio miena yeri ni nyitanite muno makiria there's traffic jam ugagithie handu irakirekania o hanini igagicoka igathie kugwo Kiambu rironeka irathie ikariga goka igacoka ikanyitana kuma haria DCI hau ni haroneka kuna msongamano kidogo na wakiona yellow wakimenya ni rathonga o hanini but gwiciria iyo iragikwanjiria haria kindu gigwitwo DCI tondu after that drakiona Kiambu Road ni very very clear utanakinya haria mwena wa DCI urakiuma na ku tugagiuka ino ni Muthaiga Road ino ni barabara igikoga igagifeed kindu gigwitwo Kiambu Road iyo ni rakioneka mwendo ni shui kugutire na maundu maige jamu ndikinyitanite ku agiko thiite all the way Thika Road yaku agioka nigetha ukimurikia kana uko ukirongoreria kuingira mwena wa Nyairobi na twi hau nigwega tukimurike kindu gigwitwo Limuru Road kama kawaida ni handu harakinyitana ni haroneka haha ni haria Parklands kuma haria mwena thoko ya City Market na ona gabere kau hau ha City Market nironeka niraje kunyitanira guciria ni haria wakirikia haria bara irathondekwo na ririkana Limuru Road ni rararamio kugwo utanakinya Aga Khan waima Muthaiga wambatiriire ni rauka handu rajia gukinyitanira approach Aga Khan kugwo we urakihũthĩra mwena wa Limuru Road kuma mwena wa Rwaka kuma mwena wa Limuru ukihũthĩra Limuru na icigo ciothe ugitarwo wakikinya haria mwena wa Aga Khan Parklands ni ukorwo ni kwigucia o hanini nigetha ukiwitirire mwena wa Nairobi but ugagiuka mwena wa Parklands na kwa ni wega tukirorera gutarie nigetha tukimurike eno Thika Road yo thega yuka ugiitirira no hare wakinyita Parklands ni undu wa Ojijo roundabout ni undu wa mwena na makiri mwena ucio Muthithi Road hau Ojijo roundabout na kunyita there's yellowness hare Aga Khan Academy ya kire mwena ucio wa Ojijo Road hau hena kuyusha o hanini but iko sawa ugagiuka nigetha ukingire mwena
wa Waiyaki we nayo Waiyaki we nirakioneka hare expressway nyitanagira na Waiyaki we ni hakona kuigusha hena yellowness but ugagiuka nayo Nairobi expressway nironeka kurerwo gode na thina tigo haria hihi ugiukaga exit ya kuitirira Waiyaki we hau niho hagikorwo hihi hena kwigucia o kunini ni undu wa ngari igikirihira toll cia gukorwo ikihuthira farafara iyo tugagiuka hamwe na wa university we Uhuru Highway niranyitana no basically igikorwo na jam. This is funny dio kana ndone marorira summit matikoretwo magigiuka Nairobi no akiona awe andu haranyitana o hanini but basically ugo niguo ikihana nayo Kenyatta Avenue roundabout kidogo tu kona yellow na red but after that farafara yo igaikorwo nirahinguka Kenyatta Avenue tigo guko gagiuka thini igakinyitana o hanini Haile Selassie roundabout haria naho ni haroneka hatiri na kunyitana kunene muno makiria ni cigo nini muno ina kunyitana kwa kindu gigwitwo traffic ona gukingira na town kana gukiuma na town kuguo numuthi noneka ona Uhuru Highway nigetho githio kinyita Mombasa Road ukinyita haria Bunyala roundabout ona yo wona yellow gakimenya ngari ni kunyitanite no ngari ni iragithie na mbere na gugithonga na wakinyita uguo no ni Mombasa Road gathi uthiete na iyo ni tukiri na expressway kuguo ni turahota gukiurira traffic haria roundabout ya Nyayo Stadium kidogo tu traffic Lang'ata Road traffic kidogo Lusaka Road nayo gukithio gukigira na niranyitana o hanini kidogo sana ugoka haria Lusaka roundabout but wahituka roundabout ugakioneka ni very very clear gathio ikora roundabout yege Enterprise Road nironeka kugutiri na thina ni guthie nywe wega ta wega kuguo uguo niguo mwena wa Lusaka Road Enterprise Road irakioneka igitarie kuguo we ukire icigo icio nironeka ndugukorwo gikiginya na traffic muno makiria Lusaka Road yothe ugagithie ginya haria Stadium haria round Landis Road ni haroneka traffic eho no ni wona yellow kamenya ndogo ka Jogo Road gicigo kinini muno gaikorwo gikinyitana na njira nene waicoka wahituka gicigo kiu ugaikorwo ugigithie wega ata wega iyo ni mwena wa Landis Road haria Kamukunji soko huru oka ukite no Landis Road ni icigo nini kanyitana igacoka ikareke kanyitana igacoka igaikorwo igikirekewa ikinya haria roundabout gakinyita mwena wa Ring Road drena ogwati ne ndire na kunyitana kunene muno makiria haria mwena wa Karioko roundabout Mwariro market hau ni hanini muno hena kindu gigwitwo traffic haria gagigira mwena wa Ngara Road icigo nini gakinyitana gacoka igayuka ikinyitana kindu gigwitwo Murang'a Road nigetha uyuke nyingi ucokere witire mwena wa Nairobi goka Globe hau ni harakioneka mwena wa Globe roundabout kwina gicigo kinyitanite muno makiria ni gukigira muna wa Nairobi waishoka wagikitirira ru wagithiuruka roundabout nironeka mwendo ni wa pole pole kuguo we ukiri haria roundabout na ginya ni iguru kuria flyover kuguo hau ni hagu ifatara ku exercise patience washoka ukigira mwena wa Moi Avenue town gukire sawa kuguo ni corona ni uguo niguo farafara cito igitarie rucine rwa umuthi kuguo we ukiri icigo itiganite ni wega ugitarwo uria ukiagirire nigetha ukorwo ugikimenya uria ugugifanga kana we ngari ni cioku wa muingi kana we ngari ni yaku gikihota gwifarafaria ni wega muno makiria hau no tugitithia ukimurika farashi tukamara gukinyia gaturumo tuko tugikinyukia ithini wa ikereka ringi ikereka ria kayo karuriri kuria tuteretaga maundu matiganite megie uteti megie utongoria wa bururi witu wa Kenya na tukiri na maina kihumo uria ukiri shemba nigetha tukinyukithie ikinya wa ikinya twaririe maundu matiganite megie kirima megie uteti no utongoria